Just imagine angĩkorwo baby drop athuri maciĩtire magarũrũkaga magatuĩka ihiga rĩa cumbĩ ta mũtumia wa Lota. Tũngĩthiaga bara ũgakora mahiga ma cumbĩ marũgamĩte, mahiga ma cumbĩ marũgamĩte. Rĩu ũngĩkora mĩciĩ nyingĩ kwĩna atumia no athuri ao me bara. Rĩu ũngĩkoraga nĩ kũruga mararuga, ũkaigua rĩu mũtumia arauga Wambui ta gũthũka bara wenyũre thoguo tũkarange thũkũma. No rĩu thĩna ũngĩ ũkagĩra rĩrĩ, rĩmwe thũkũma ikarũra ũkaigua we Wambui ta wenyũrire ha nyenyũrire ndira. My baby talk, come closer. Come closer, baby talk. I want to propose for you, baby talk. I want to propose for you, baby talk. I have been, I have, I Aibu, baby top niwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa na igũrũ maguta namo kanjitĩrĩria mũtwe. Baby top, please, will you marry me? Before you say no, before you say no, think about it, baby top. I will catch and grenade for you. Baby top ona ngũturia maru merĩ. Come closer, come closer. Baby top, I'm ready to do anything for you. Baby top, nyũmba ĩyo wakĩte nĩ nderutĩra gũikaraga kuo. Baby top, I'm ready to change your life. I will take you from this level to another level. Eh? Nitakuwa na kupigisa luku. Ni no ngũinĩre karwĩmbo baby top because of how I feel. I found love for me. Darling, just dive, darling. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Kĩrute ũgũrĩte ya goro ngwĩkĩre. Niĩ ndoka nginya rĩrĩ baby top kĩnyite gaka oroko ndũgũgĩkĩra ũmũthĩ. Ndoka na maandĩko baby top. Tũbuate maandĩko baby top ũrĩa marauga. Ndũkanakararie mwathani baby top. Ũngĩthoma Second Corinthians ĩrauga atĩrĩrĩ, Second Corinthians chapter 8 verse 20. Avoiding this, that anyone should blame us in lavish gift. Ai kau gatiratwarana na ũhiki na ngũkĩra. Haya, tuothe hangĩ tiguo. Gũtiona kabaci kega. Haya, John 9. Most ascending most ascending tree. Basi baby top angĩkorwo ndũkũnjĩtĩkĩra rĩ. Anipende asinipende. Anipende asinipende. Nĩ kana nĩ karaikũ. Nĩ kana nĩ karaikũ. Njoke thiĩ kũ? Atĩ thiĩ kwĩ Wakarende. Rĩu no ringithania Wakarende na baby top. Tũnyinũke. Eh? Kwĩ Aunty Jemima. Ũcio nĩ wa Ngai witũ. Niĩ ndoka kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ thĩinĩ wa K Festival. Na nĩ mũramenya K Fest nĩ ĩbangĩtwo na njĩra njega mũno mũno mũno. But I want to enlighten you. Na inyuothe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, inyuothe nĩ mwagũrĩrwo irio nĩ Ngaruiya Junior na auga atĩrĩrĩ, o mũndũ oe tissue. Mũtikwenda irio cia Ngaruiya? Ngaruiya nĩ amũrĩhĩra irio. Mũrĩe mũhũne pa. Eh? Ngaroia nĩ amwĩtĩria irio. Atĩ nĩ mũgwĩka atĩa? Mũtikwenda irio cia ngaroia. Akĩrĩ njega. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ. We mwaki wa nyũmba, ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra ana nĩatũraga atarĩ na kana agathirĩkagio Ũndũ cia ũtwaraga he Ngai na mahoya akahoyaga atĩ korwo wanjigua ũhe kana baba ũhe kaĩ ndagũcokeria nĩ kwanĩrĩra Jehova nĩ mũkenu gũtungatĩre Jehova nĩ mũkenu nĩmenyete we Jehova we wĩ Ngai nowe watũmbire na ndireka mahiga maine nĩngũkũgoca o rĩu nĩkũmenya wega hihi mũtũrĩre ehia mũtikona mũthamaki bas. Wapi kelele, wapi kelele ya Gĩkonyore? Rĩu Wanjina jitayarishe. Aya, ndĩrenda ndĩmũrehere mũthuri ũtekũmũgeithĩtie. Wapi kelele ya nyoka kata wa nyoks wewe? Wapi kelele ya baba? Wapi kelele ya kata? Wapi kelele ya kata? Wega. Wega. Ĩtoro kanya kwamera atĩa ũyũ mũndũ nĩ mwanake na ndĩmwĩraga ĩ atĩ ekũcaimo macaimo mũtiramwona haha we Saimo oh ndĩmwĩtĩra macaimo o koguo na ti nĩ mũrenda mũrenda macaimo eh macaimo onakorwo ekwa mwaka okay ĩhĩ aya mũrĩega thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kumĩra igongona-inĩ rĩrĩ. Eh, na mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene nĩ tondũ wa K-Fest nĩ tiguo nĩ mũkenete biũ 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 ĩhĩ we we ndũkenete we. Ĩ, nĩũkenete sawa sawa njĩtagwo kata na introduction eh? Atĩ wao ĩhĩ gwitũ nĩ Icamara kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyeri County eh ĩ ũcio mauga katawa aca wa kameme ĩtagwo kata wa kameme kayũ ka mũingĩ ĩcemanagio mũthenya atĩ katawa inyuĩ mauga ũguo ĩcemanagio mũthenya thĩinĩ wa mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa inya cia ũtukũ, rĩrĩa tugaga nĩ andũ arĩa marĩ magĩka atĩa, magĩtonya kĩ, magĩtonya mĩrĩngĩti-inĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa K-Fest. Asante sana. Wapi kelele ya mbao?